Mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo andũ mambĩrĩirie gwĩkinyia mũkũrwe wa Nyagathanga na maabitha a borithi mekũigĩte nyambo barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra na kuma mũkũrwe wa Nyagathanga kũrigĩrĩria mũndũ o wothe uma na itanya rĩa kũrĩthatia. Thaa 3 Spika wa mbunge Justin Muturi akinya aumagarĩtio nĩ Professor Peter Kagwanja ũrĩa nĩ patron wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a na Captain Kũng'ũ wa Muigai ũrĩa nĩ patron wa ciama cia ndundu ya athuri bũrũri-inĩ. Mamũkĩrirwo nĩ athuri mehumbĩte matonyo ma ũgĩkũyũ, igongona rĩgĩtongorio nĩ Mathenge wa Iregi nao athuri 10 a rika rĩa Matura Nguru mamũtwara kĩgongona-inĩ makĩinaga nyĩmbo cia ũgĩkũyũ. Ihinda rĩu rĩa mathaa 4 noho Spika Mũturi amũkĩrire motaro na athuri mathĩnja ngoima ya Ngai gũkũ magĩthaithanaga na igũrũ. Thutha ũcio Spika Mũturi aumio nja ya kĩgongona na ahumbwo gĩthii, aheo ngo, itimũ, njũng'wa, thũmbĩ, gĩkore kana gĩcuthĩ na coro. Thutha wa igongona rĩrĩ Justin Mũturi atuĩka mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gema guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũkũrwe wa Nyagathanga Kĩharu kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.